I 21 hindi ndio ka mundu no athia kombore nyumba handu aikare ena mwana wake nie mwana ke ucio akwa jari very far Meru twachatire mundu imwe itamwe handu meire mbica yake angiona ni mundu nginya muraihu guthie tondu ndathire na mwana ndakorire ka mundu gakuhi ni ndamakire I risked. Itheka muno murori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi kana murori wa gutengemania Ndeto podcast gunyitio thini muthenya wa umuthi sana beautiful Saturday tugukumuka wa-ini wa Rainbow Resort na ngwiraga ungenda kumenya maundu maria mothe mahanika gukumuka wa-ini wa Rainbow ukuingira o www.rainbowresort.com ukorwo kimeki reservation yaku njitagwo Muhia wa Maingi and on my panel ndina ageni itu aria tukorwo tugika nao podcast ino itu nimekwenji introduce tukorwo tucoke tugithie na mbere na debate ya mwanya ira tukuhaririirie muthenya wa umuthi ni tukira ugatuhe mawoni hau mwena wa comment section nugatuhe recommendation ugatuhe criticism maundu macio mothe ungenda gutwira no twandikire mwena wa comment section kana unginyira na namba yaku hitukira 0717023995 hihi utuhe mawoni maku kana utwire kaundu tungiongerera ka tukorwo tukiruta program ino iyaga o muthenya wa Monday, each and every Monday. It's tukorwo tukimihost na ladies tuko tukiriria maundu maria mara affect society mostly kuri girl child na kuri mutumia uguo tugathire mitambo itikira ikarani hamwe na ithuria turikie no tutanathie makiria njitikia tombe tugeithio ni ageni aitu o githia na mbere gusubscribe uko mitambo-ini ya Muhia wa Maingi reke twambiririo ni MC Ruth na ona tutikwamba kugeithio reke tombe tuhoithio ni MC Ruth coke tukorwo tugithie na mbere. Almighty Father ni twagucokeria ngatho na twagutia ni tondu wa gutumenyerera kiumia kiu giothe na waturehe haha o ringi nigetha tuhote gukurania na tuhote kunyitanira maundu-ini ma nigetha tuhote guthie na mbere twi kindu kimwe na twi njira iria yagiriire ikorwo hamwe na ithue na urathimwo na erorire itu thiini wa ritwa riaku itheru ria murugu Jesu tuhona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Reke twambe tugeithio ni andu ati ageni no reke tukigeithio ni mundu na agitwire kuri umiro ria kuhana no ria wiki yake yakorwo ihana tugicoka guthie na mbere na niki muhurikite u ndona mureko u no guthikiriria Phoebe yes niki muhurikite uguo muthu tutihurikite twichojo muno yeah kani heho asa nira tutindikite hanini okay no thesi twi sawa wow yeah reke tukigeithio kuma mwena uria ni agi itheka mwiroreri twacokereria ringi ndukwaria uguo psych energy itheka mwiroreri twacokereria ringi wiki ino muthi ndina ikono kiingi muno tutengemanie ndeto ici kuria nyuma gwi sawa no kaheho uguo no ni twagiuka ringi tugitengemanie ndeto karibu sana. Wow next twena Nogari esi itheka muno mwiroreri twacokererio ringi okay wiki yakwa ni koretwo na tumaundu twingi no hafatani ati bado turi na good health tuna thayo wa Ngai na thayo wa Ngai muno nigo thengio karibuni kwa show asante tugeithie muno mwiroreri kwa podcast ya Muhia wa Maingi nie njitagwo MC Ruth KP wiki yakwa ikoretwo njega na nyende kuheana rabirabi ciakwa kuri andu aria marakuire mirungano-ini na pore kuri family ciao tukitha mbere na kwimenyerera na twi haha nigetha tucitengemanie na nigetha tumenye haria tutete ikinya na gacira karia tukugera nigetha tukinyanire. Okay yes wow hello people titagwo Jerry wa kuria kana favored Phoebe welcome to our show mwikaribu muno na hope wiki yanyu ni koretwo njega ona yakwa ni koretwo njega muno reke tucitengemanie. Okay nina ningitagwo Muhia wa Maingi nyine nie mwene mitambo eno na nie CEO na nie kila kindu yes karibuni sana ino ni podcast itu twakiugire ni ndaigire ndina kaundu ga kwenda hikonderia maundu maria mathi na mbere society-ini mostly kuri girl child na kuri women na ngiona bado thuri ni mara complain ni guthoreka panel ĩngĩ rote ĩno ya boy child tugoka tukireria mental health na maundu mangi mothe mara affect boy child oho tutume risari za rabirabi kuri andu aria maratigirwo ni andu ao ni wikio ni rari very hectic maandamano tonye kundu nginya ciana iraumizirwo na tugithie na mbere kuhoera bururi witu riu ri umuthi ri ngwenda twarĩrie uhoro wa ga period gaka riu ga of course
inyuothe hamwe mothers I'm also a dad na he period ino ya kuma mundu agia mwana nginya hari ari tigithukanio na mwana ucio ahote kuruta wira ringi right that period etagwo postpartum that period katigwo getagwo mugakenia rimishai ndikaria maundu matumia horwo guku ngimaria uria gutari getagwo postpartum. I understand that most women ga period kau neka marituhagira muno tukwenda tukorwo tugitako challenges tukorwo tugitako maundu ageragira ule mundu atuikaga maybe disoriented ginya na wira wake it's a lot na no nyende twambiririe na each and everyone atuhe experience yake ya uria kihinda kiu kia muikarire challenges yagereire tukorwo tugithie na mbere Nogari. Okay, ni hakwa ni hari harito tondu nindagia mwana and I was alone ndari wiki koguo ha kurera mwana ninie na ninie ndire wira ni hindi ndauma cukuru ndina maundu maingi mwana no muhaka akure koguo riu ni kindu njuga kianyitiriye ni mahoya Ngai ni okire na njira ciake no it was hard it was very hard in terms of everything finances kutri mundu renda gukuigua andu othe mararira thina arafu ndakorirwo ni period ile ya covid koguo ni akora andu othe ni mara complain finances are down sina support from my family ama anything no ndekoraga riu ni ndirire no at least gugani no ni Ngai wa ndeithie but it is hard warika de wiki okay de wiki dabirio wewe uraria as a single mother right I'm talking as a single mother nidagia mwana de shukuru actually I was doing my neck examination koguo ni arata niyo mandeithirie tondu nona riu no muhaka ndirithi kigeranio ni final exam no muhaka ndirigira kigeranio thithike kigeranio mwana niwe uyu alafu nilikuwa na ule mtoto hekidu angamanyitagwo a month colic ndirakoma nibatie guthoma ni uyu mwana ni okire ni amuhaka arirerwo attention ni he mwana he mafuku kubalance ikakuwa ngumu sana riu ni ndathiaga kirathi ngakora mwana wakwa ndiramutigira my friends inyo muinie mwana mathaa macio matatu ndirathi kigeranio ndauma kigeranio njuke njikare thi ina mbere na kurera mwana njoke riu no meru wega next exams no akoraga mureka ta Monday ingi ni Thursday ingi ni next week koguo ni urahota kwi balance okay ni twagikura nakio wega by the time nilianza ndathire gwetha wira mwana ari 1.5 years but 1.5 years na my two was hard by the tuigue mundu ungi hata uthituike emotions ni hakwa ri ngigia mwana wakwa wa mbere ri ndari gwitu mucii so ngiguire very hard no riu mwana wakwa wa keri ndokire kugira kihiko-ini we ni ndie ndona undu muritu ta ucio tondu ni ngwanjia na process ya thibitari ni wagia mwana ni CS so ni upambane wina ruo kana ni kararira ucoke ningi uthie mucii ngwiciria mutumia wothe wagia kana ri abati gukorwo na support ya emotional no emotionally support ni ebati tondu ni nginya ndakigua kaitara hihia mwana ni ucio ni ararira wi wa CS ni ugaruruke we yoere mwana me I didn't have any support like iyo ya uraigua emotionally few na mundu kunyitiriire ni kana niko kau kararira we na kironda urathithwe to ina miriro kariu kana ugaikara thi kana ugokira uthii we urugamite so I think atumia othe magia ciana either ni nomo tondu hena handu andu mahetagiria maugaga ati mundu wagia CS ndanaigua ruo mutumia wothe wagia mwana nomo wagia na CS ni mutumia na ni mami wa ciana ndonyita so mundu wothe andu aria me hau athuri kana in-laws kana aciari mabati kunyitagiria ciana ciao hindi yo magia ciana tondu ni kahinda ko karitu muno mukamanyitirira emotionally tondu we ndwari na moral support asa ni kiria ndai na kio hindi yo ri ni andu akuruga we as long as ni maruga we na irio we sawa yo ingine utajisort we kila kindu kiari ho in terms ni struggle financially ni struggle financially between struggle financially na moral support ya mundu ukorwo hau for you because financially is not enough right ni struggle both financially na emotionally tondu kwi andu makomo ya as long as
nĩ maruga irio rĩ na magũtigĩra hau we nĩ ũkũrĩa uko sawa we utapambana na mtoto wako na harĩa makariganĩrwo makauga atĩ harĩa harari haritũ hakũgĩa ndarĩ na ũragĩa mwana rĩ nĩ harau nĩ ũraumire hau atĩ nĩho haritũ no he andũ matanastaga rĩu nona haha wagĩra mwana nĩho hako he haritũ makĩria ũraumire harĩa nda-inĩ nĩ wagĩa kana nĩko kau kararĩra nyondo nĩ iratura uranyita iria nĩ rĩingĩhire kana gaka gatironga hĩndĩ ĩyo wona wĩna kĩronda kai yarĩ njũru nĩ kahinda gako karitũ mũno he atumia othe. What do you think they could have done better? Kĩrĩa mangĩekire rĩ nĩ mũndũ wĩ hau ta rĩu nona hĩndĩ ĩyo rĩu ta mũndũ wa CS ndĩrauga ũhoro wa CS tondũ niĩ ndakĩrĩ wa CS second born hĩndĩ ĩyo rĩu kana atĩ kararĩra rĩ ũrastera we personally kwĩyũkĩri nĩgetha rĩu ningĩ ũkoyo gĩake atĩa at least akona mũndũ ningĩ ũrakũnengerera kana kau nona tha iria kararĩra rĩ ũgakorwo hena mũndũ ũrakainie tondũ hĩndĩ ciothe to nginya gako gakĩrĩra atĩ tondũ kaenda kuonga rĩmwe nĩ kaũmĩirwo nĩ kĩoro nda nĩ irakarĩa hakona mũndũ at least nĩgetha ũkarest kidogo thĩni. MC Ruth well nĩ ngereire gathabarĩ kau maita merĩ na njuge hakwa rĩa mbere rĩa ndagĩire mwana ndĩna 21 years kairĩtu kanini na rĩu kairĩtu na by the way na ndarĩ na kamwĩrĩ kanini mũno na ndarĩ na thĩna wa feeding ndiarĩ ya wega koguo na kana gakwa karĩ kanini mũno karĩ na 2.4 na warĩ ũndũ mũgeni tondũ niĩ ndiarĩ na labor pains koguo ndagereire a very tough way kũheo mwana wakwa no ndaheirwo nomo nĩ ndatekire wiki ng'ima na ngacokeria Kijabi hospital tondũ mamenyereire mũno nginya ngĩgĩa mwana koguo gacoko kau rĩrĩa ndainũkire mũciĩ rĩ nako kana gakwa gakomaga mũthenya ũtukũ atigũkoma koguo ingĩkamenyera kĩũndũ gĩkĩ rĩ nĩ karĩ kaũndũ karĩ challenging harĩ niĩ no nĩ tondũ wa support nĩ ndarĩ na support ya mũthuri wakwa nĩ ainainagia mwana ũtukũ ngome hanini onokorwo nĩ ekũmuoya gathi nake city nginya ngĩũka ngĩadapt no atanagĩkinya mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ nĩ athire rĩ agĩbutwo wĩra na nona niĩ ndirĩ wĩra koguo nĩ twagire na challenge mũno ya finances handũ ndakinyire niĩ tondũ nĩ ndonire ndĩ flexible rĩ ngĩamba ngiumagara ngĩmũtigana mwana wa 1 year old ndagatigithi kuonga kĩna mwaka ũmwe na nĩ ndabiraga no rĩu ndona ngona mwana ũyũ tũtirĩ kĩndũ gĩa kũmũhe tũtirĩ kĩndũ tũraiga metha-inĩ so I had to sacrifice ndĩmũtige na mwana thiĩ ngethe gĩa kũrĩa na karĩ kaũndũ we transition ĩyo rĩ ndĩarĩ that okay no nĩ ndagĩũkire ĩkĩhana ta ya stabilize no ningĩ ngĩgĩa kana gakwa gakĩrĩ tena bado rĩu hau nĩho harĩ thĩna tondũ nĩ ndarwarire nyondo he ũndũ nyondo irwaraga mĩthia igakĩũka atĩ mwana ũcio rĩrĩa arĩra ũguo waigua nĩ ekũmũongithia ũkaigua ta ũngiuga mbu no rĩu niĩ ndarĩ na support tondũ mũthuri wakwa nĩ ekũnyita mwana niĩ hĩndĩ ĩyo rĩu no ndĩnyitirie ũguo tondũ ndĩraigua ruo na ndikwenda kũnyita mwana ndikarekie ngĩcoka ngĩgĩa na infection hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araheo mwana rĩ he ironda cigĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia na gĩakwa kĩarĩ sensitive tondũ kĩarĩ cervix-inĩ koguo ndagĩtarĩ matiambĩte kũhiũha kũmenya ndĩna infection koguo nĩ ndambiri kũrwara na ndĩ haha mwana nĩ aranyenda ngĩaga nginya mind ya atĩ mũthuri wakwa nake no aranyenda koguo ngĩremwo nĩ kũbalance niĩ na mwana na mũthuri wakwa but korwo my husband ti mũndũ supportive rĩ gwĩciria hau nĩ harĩa ũkoraga mũthuri nĩ anjia gũcomplain ndũrandora wega tondũ nĩũragĩire mwana nĩwagĩa mwana number 2 secondly ndarĩ a business lady by then ndarĩ na wĩra wakwa ndandĩkĩte andũ haha nĩ ndĩrang'eng'ana na health yakwa na arĩa ndigĩte wĩra-inĩ no kũmuramura maramuramura koguo in the process ya around ingĩgatuĩka rĩu nĩ ndahota kwĩrũgamĩrĩra wega rĩ mwaka ũgĩũka gũthira rĩ wa mbere biacara yakwa nĩ kũgwaga nĩ kũharagana koguo nĩ wona mind yakwa nĩ yatukanĩrwo nĩ biacara nĩ mwana ngũrera kana nĩ mũciĩ wakwa ngwĩka atĩ koguo kapiriodi kau nĩ gakoragwo ge karitũ mũno harĩ atumia na no Ngai tu ũteithagia mũndũ akahota kũrũgamia mũciĩ maũndũ mau mothe mataharaganĩte koguo it was so hard for me nginya ngĩkinya handũ ngĩtuĩka ngwĩciria ndagĩire na stamina kana na shock absorbers ya kũbalance maũndũ mau by the grace of God but gatikoragwo ge kaũndũ kahũthũ nĩ tondũ hau nĩho ũkoraga nĩ wate wĩra ũrarĩkaria woman nĩ wa quit wĩra kũrĩa ũrarutaga nĩgetha ũhote gũtake care ya mwana ũyũ na gwaka mũciĩ waku ũguo nĩ handũ habataraga Ngai mũingĩ mũno na support rĩu inyuothe mũrauga support ya andũ arĩa immediate yes
single mother ni agutwira tondu it must be very hard for them tondu wona akirio hika no tutanacoka hau reke twambe twirwo ni Phoebe nake haha experience yake we ni akwari Like do akwari ngako emotional rira tukiringia isi hadi ciothe emotional we ni ri ndigwa MC Ruthaiga ati agire munini ndarigwo riu ni nguga atia ni ndagire ndi munini muno actually ndari secondary school na ndagereire muno tondu mundu amba kuimena ni ndambire ngimena muno ndambire ngimena na ni uria tu muko ndugu mundu ni araguthekia uguo riri ringi ke mwiri besti riri ringi ke mwiri na riu riria ni ndamenyire ke mwiri ndambire kura kwanyu mucii ngiura ndirikana ndorire thaa 10 nigetha ndigacemania na student magithie cukuru ngiura after 1 week my dad akinjetha na akingira my dad ni ari mundu mwega muno ni ahuruke thai akinjira tini wa mbere kugia mwana na ndigukorwo ndu wa muico ni ani supportire muno mena my mom riu ndetwikire haha ni ndakianjiriria ga process kau nginya nigetha thie ngage mwana no amenye undu wa mbere ndumenya kana ni mwana uragia kana ni ruo ruria wigua rwa ng'ong'o kana ni atia ndikio kana no ni ndaiguaga uguo ndamenya kana ni mwana urenda kugia kana ni atia na ngigitwaro thibitari riu kuma riu mwana ndagia mwana hau niho uriro wanjiririe tondu nie mwene ni ndiretikira ati ni ndirenda ni ngite mwana ndina mwana ndietikirite ati ndi mamu wa mundu ndimwe nginya ndarega gukongithia like kana rimwe ngithi gukoma no my mama okire oe mwana ucio athi nake toro to ni ngumukomera na tikwenda gwakwa ni ati ndietikirite ka process kau ga gwitikira ni gakorwo ge karitu muno kwanza wi mwana munini ta ciaria ciana citu cithiaga uguo ringi mundu akagia mwana munini kana akagia nde munini acio nio mabataraga support muno to ni kora hihi mundu ni agia mwana ne yura na mwana ucio wake maundu macio ni njitikitie ni mama tondu ni ndagereire muno ndietikagia ati ni no nyogithi mwana nyondo ciakwa ndietika at that age ni ndietikagia no gukorwo gugithii uguo riu yabidigi mama kwa mwana uria agathi agakoma nake agoka akanyitira mwana ngongithia nginya ngi adapt mwana uyu ni wakwa actually ndakarora ngona kahana mbia ndonete mwana munini ku ndiri ndona mwana munini ni ni hindi ari ya mbere ndona nginya gwitu alafu riu gukoya uguo kuguru gekire pampo kona ni ugukahura maguru yani yari undu wari muritu muno hari ni ndagereire muno What about the second one? The second one nake ri second one iyo ndari uguo search ta wa mbere tondu the second one ni ndakigirire kihiko-ini ndagereire kihiko-ini ona ngikorwo ni ndagereire thina wa support ndiari na mundu akuni support like in terms of emotional financially twari stable no riu ha uraigua atia urenda atia ukuria ki no me ona hau okay wagia mwana ni urabatara indo hiu nigetha iria riuke ni urabatara ki ugakoraga warugiro watigirwo hau na thii okada ona ndakwenda kumenya niki wiki kana ni urire kana ndunari oko ndunari ni shauri ya haku oko uguo andu aria maroka tu mawene mwana mathii gutiri mundu roka gukuria uraigua atia ukinyiti ha kuhona tondu ona ithui ni process tutiki nigetha mundu agakinya kuhona iko he haritu muno hako he haritu okay yeah kitoke gwi single mother ndigwa kila mundu arauga support ayo ni turigwa mundu etwirari na partner na nemu nyitagirira in their own way now we alone ugu support ono na ni challenges that ukugerera because of the fact that nduri na mundu wi hau nduri mundu wikunyitira mwana ucio nduri mundu ngikuariria yeah okay niguo ngucokerie kiuria kiuri ni nguheana my own story how I survived it yeah ni ndagire mwana ndagire nda na okay I disappointed my parents koguo ni ndera mutheri muthe wakwa baba arakarire nginya agikira ndamwira ndina nda mieri 5 ni akirire
akira riu I had to survive na situation yuri hana koguo ni ndari cukuru koguo ndina friends riu ndikaraga na friends makanjira ona ni ndina mwana ngona ni marahe strength ndakinya ni ndaheo mwana ni ndeka kigeranio ni ndarikia it was challenging no ndarikia kigeranio I talked to my sister yakwa kinjira atiriri we ukaidi gukoima irio no riu ha ndaipa na kiri ni ukumenya urio gwibanga ngiona in a situation depression ni ragutha indi no kakuheo mwana ona kuheo mwana gwakwa ni ndetwarire thibitari ngira ndagitari uria ndaigwa mutu okindie na nita pressure ndirona ni kana tirathaka ri gutiri undu kungithie ngie mwana uyu before mambo iwasen ndagitari ni hwakinyia kinjira naona mtoto wako ni mkubwa na uko na mwili koguo no ngeinducwo na mwana agioka ndahirwo no very hata sikung'ang'ana sana mathaa matatu nilikuwa nimeleba na mwana niokire ndakioya mwana ndathi ndaikara na sister yakwa akanieka kwake 4 months no 4 months ici ndire wera ndireke sina ile wa kunisupport emotionally mind yakwa iraran ndarikirie cukuru mwana uyu ni arakura ndigutura haha so mimi nilijipata nikiingia in a relationship. Another one. And a new relationship, not with the father's kid. Kana kari kanini? Mwana na 4 months. Tudekora ni dai support. Tondu riu ndi na handu ndi autabia uri anything. Jikarete ogwafu ni ndona mundu uranyamukira uria hana nona. Riu ngona mundu uri uria mukiugaga God sent, mundu ni taoka ku heal uria ndi. Financially ni sa, emotionally ni da maundu maria ngereire na maisha already ni nimejieza yani geomeriria ngona it is possible. Yeah. Sasa nimepata huyu mtu anani support financially. Kwa hiyo ndekorire siku make ile decision, complete decision, I just fell in. You fall in love. Fall in. Giware ure okuria mundu agithia ari maisha no marathonga. Ngigira ina relationship, mundu ndacamanirie nake akiambia ku support financially. There was no love. We to rebuild love baadaye. It was all transaction. To rebuild love baadaye. Yeah. So niko hapa ananisaidia, ni aradeithia ngona mwana wakwa ndaraherekana kiu nikio gikeno kia mutumia wothe. Mama mtoto ona mwana akuguti hado araho we ndurahoma muno ri na mwana waku ni arakena ri riu hau niho ndonire reke njiganire haha nyambie gwaka whatever will grow they grow na mwana no aragikura na mwana ndarahereka koguo ni ndekorire in a relationship sija make decision ona ni njiraga ni njugaga ndaingirire in that relationship tondu ndari very desperate. Relationship yo ni rust. Okay, relationship yakwa ni ya lasted for 1.5 years. Can you say that relationship yo ri itumire cia tumire gweri maybe ni guthi wathire maybe ugituika stable ukigwa ndurafatara mundu uri ni mo acha gutihanikire ogwo ni ndaingira relationship ni ri ndaingirie okay ni mundu twari angitie nake before koguo tukihana ta twathie break riu ni acoka na acoka na ngora ndina mwana na nyamukira uria hana koguo ndaingirie relationship ine na ngira tondu guti mundu gwikoraga perfect kuria njari reke build kiria ndina kio koguo riu niguo twambirie riu no ni hakinyire handu I guess onake ngigira relationship ine yake alinihurumia so mimi nimeenda juu ya desperation na kenia jigwira tha koguo twakinya haria twacamania ri ni ndakinyire desperation ire yakwa igithira tondu ndaiganire na thairia ari nacio cigithira tondu kiria ndakundeithia ri ni andeithirie nakio so in his mind kurigana uria ndakimuthomire ri mundu uyu okire ina we ndoka kumuteithia so this help penye ilishia ni ambirie ku change not about stability kana ke ni ambirie ku change ngiambia kuona riu ri environment ino ri mwana wakwa dara cope na the environment tondu ndukujira muhia ati mwana aragwita baba ukamurora muti mundu ungiagita no aragwita ukamwikiria maitho mu mwana ni akuririo uyu cio ni baba mwana ni aramenya akora na mwana from 4 months riu mwana ni miaka iri arorete mundu uyu ati riu ni ndamuhitirie ugakora riu mahitie makwa arakuira nginya mwana uyu back in my mind ni ndiramenya mwana ti wake ono yake no we mwana ti wake no hati reason ya mwana ni very innocent mwana ndaramenya environment iri ari nona riu ni ukoraga people struggle hiyo period you struggle so much riu ni hakinyira handu ngiona mwana wakwa ri ni arahereka
tondu ona mwana uyu ni ukumune tari we no ni ukuma na mwana waku nginya utinde nake the whole day true or false mundu uyu ndamutigira mwana 15 minutes ndengere nduka ukora mwana wako nginya ndari na thayu hana peace kabisa haigi kinya ngithie he kansera ngimuria ati ni hakwa haha no ui niki hiko ni itaraikara wega kana ataraikara wega kaniki ngirwo from the word go what brought you together riu niguo ndakimuheire karugano akinjira rukiria mwekire kuri mundu watumagira ungi maybe you used him to grow. I wanted to come to that point na bopose hanini bado hatwina andu eri early pregnancies na nimegutwira bado ria undu cio rama affect ginya tha ici but I want to come to inyue mwari na thuri do you feel that kana gatagati kanyu ri ni agina MC Ruth do you feel athuri nitumugagirira stress kana tukamwikira njigua ungihitiria mutumia gitirifu kiu ndariganagirwo do you feel ithu ni turemagwo kumu understand as men tukakora riu uhoro ule wina guru mentally psychologically tukamuongerera ruo makiria au niguo athuri ni maremagwo ni ku understand burden ira mutumia arakua na ruo ruria mutumia uyu agereire ni tondu no ukorwo trauma kiria ri nduri wa clear na nduri wa speak out no ni githia handu gigaku affect muno uguo uria muthuri ara expect go mwikire hindi ri utaragite mwana ri ukakora ni harema na tiete ni kuremwo uremire but ni uraigwo fiu ni urageni no ni uraremwo no akaba ungikorwo mundu waku ndaraku understand muhia mukwanjia kuguthana mitwe hau as mwana ucio hindi ria ciaro no ru nie my part ri partner wakwa ni ani understandire tondu no wakora ona no nginya mugikorwo maundu maria ma conjugal rights no muragithi na mbere no ru gakora ni muguikara thi ni twikarire tukiaraniria ni tondu I'm not ready wa mbere ndire ndirahil na wa kere ri sex is psychological mind yakwa ndiri healed uguo ni tugaikara thi tukerana atiriri I'm not ready time tukakora ni turaiguithania no ni ukoraga ungi hau niho ukora nginya rape cases yo husband agakuria ni tondu arigwo atiriri ni already ndiridi niki uranjira nduridi ni uhonirie igonda na ni ndirona wi sawa tondu ukirora uguo ni uroneka wi sawa uguo to it's not all about ironda kwina psychological mostly psychological ri you are not ready katroma gaka ri no kara ku hit na negatikaga time to nige gutake even 2 to 3 months kana even more depending on where strength yaku ta mutumia uguo no hoe athuri hindiria wakora mutumia waku ya stage yori at least try to understand her na mugaikaraga thi mukara na biria ni tondu hindira wahimbiria ndina trauma yori ona ni nguhiri na ihenya no ru hindi ciothe iko ni negene na guthinikania the more time it takes na ni ngukunyira nawe riu hindi yo ngona ona hindi ndina mwana wakwa ri I'm better ukira riria twina uguo they contribute a lot to healing ya mutumia na stress hindi mutumia ena mwana uria ngugo horo wa athuri ri ni machangiaga muno na haria machangiaga ndianjagia ati haha wagia mwana no na wina nda ka period kau wagia wina nda hau niho mokaga na nikio wonaga bond yanyu ri haha wagia mwana ri ndikaga ati ndiko strong tondu mundu ni agwika uru when taru nie hakwa mwana wa mbere na mwana wa keri tutiari na bond yo ni koraga ri na bond na tuge ta andu ao ndaroka personality ta muthuri waku bond na andu ao ndaroka personality ta muthuri waku aca ni othe ri uria megukata megu kurora we wita mundu ti ati ni muthuri waku ararugama kauga ihi urenda ati nguteithie hani hora igua amuna feel aje uhana ati no anyita toru ni ndiari kandi ndanda yakwa yake riri ni ndethaga mawira na hindi ori njiga no tondu ndaigana mutungi ndetha wira thie tunyume kou ndikabanjoke tu hwaini those few hours nigetha gukeni rucio ndoke ri ndauga ni ngukop ni ndethaga mawira either wande hangirithano taru wa muico ni ndarehaga 5,000 icio ki yake yo fia theri bora rute wira bora nyume mucie exactly no ru wakona ni pressure nike ndio njigana mutungi tingeina makuhura nguo kiki ni ndacirinda ngahiha ngakamura nganika tondu itaya kihota maguru ri maguru maigana atia support iyo nduri ya mwana wakwa mbere nayo ri ndagira nda gwitu
aciari amwe a muthuri matiranyenda mwanake ndari na nyumba ati undu angini sneak in nyambe njikare kuu gwitu nakuo ni ndagia mwana riu handu hanjikare kuu mone ni tiramenania na mwanake tondu ndahikire handu hakuhi muno na gwitu handu hanjikare kuu mone ndiratigania na mwanake ri ni ithe ndigwa kana ndigwa wega mwana ndakoma ucio nie haria gitini twina mwanake baitu anyona ri akarakara kinya ningi hena mundu nie wa nikatiaga hindi iyo ndaingirie box mundu wa gukatira na muthuri ti ndi na muthuri mwana wakwa mbere ndariragirie mucii nie ni ndaingirie box ni kuingira mwana na mieri iri uyu uri nake hindi ni anyua njohi aciari matiranyenda ndai na nyumba ati inge sneak ni ndiui hindi iyo ndai 21 hindi iyo ndiui ka mundu no athia kombore nyumba handu aikare ena mwana wake ni mwanake ucio akwa njari very far meru turachatire mundu wi muita mui handu meire mbica yake angiona ni mundu nginya muraihu guthie tondu ndathire na mwana ndakorire ka mundu gakuhi ni ndamakire I risked nie ni ndariskire guthie nginya meru na mwana ndiui ka ni nguteo ndiui mundu uyu ka me I didn't know nie ndie kumenya mwanake ni aranywa njohi ndaraguteithia cucu ni wanguragira pampa ndiramuika matharau na no ndirathi na mwanake uyu ni aranyona arakinyona riu ni baba itu nake ni anywa njohi ni ukania njira ngahike nyume kuu ni ndiramacambithia tondu riri mundu utaragu support na aciari matirakwenda na utiri kindu na no uramwoni matharau nie ndathire kama mbaya okay so ndageri ku run from experience ya agi na ya nugari onokorwo urenda ndaratwira haha aigire amena tona tunini ri mundu cio marage hau next ri matiramuge ni undu wa wendo right maramuge ni undu wa the situation na kwetha moral support what can we men do better or tuge ni muiretu na agira kwao what can parents do nigetha mundu ndagekore moko-ini ma predatory tondu hena mundu ukwenda gukuhuthira agiuka na njira ya utethi mwana na niho mundu akora ni ahirwo kana gakeri what can the parents do and if you have brothers they can step in taru sister yako no ni step in ni dika na sister yako gakana gakeri I stepped in gihana baba wa kana kau ndamwonagiria muno ngaikara na kana kau gakonia kwina father figure ona ko ndikire father figure no kana kau thaicio na ndagikura oguo ri ni kuigua akinjita baba because I stepped in what should the parents and the maybe the relatives do na I come mundu na muthuri what should the husband do go step in go fill the void nigetha mundu ndagekore moko-ini makiria mundu ucio mandu acio mundu gwitwo Phoebe ni njuga atiriri kuringana na story yakwa wabere wanekora moko-ini makire okay kiria giatumire ndigekore hau ri kiria giatumire ndikanekore hau ri ni tondu my dad ni anyitire muno why na support system my dad akinjira my dad ari ani supportigi iria ya guti we mwana wakwa na ndingigwita tondu wagia nda na tiwe wa mbere kana wa mwiso na gicoka akijira guku ugenda kana wikare uthoma no urithoma uguthie skuru na ndeo koguo gitirifu gya guthie skuru na ndari na ngiheo mwana na after 1 month gicoka skuru ri nigio giatumire ngeona ndi mundu na nyone na njage gukorwo ni ndarugirire mundu ngino angikorwo ti uguo ona ni nginyemereire ingionire mundu urenda kunyenda ni ngiingirire tondu ambere ndire na wendo ucio ndi na mundu ranyonia wendo ni mundu akora nginya hindi utarendwo no menya nginya kungikora uranegera mundu mwana waku akunyitire ndarenda nona riu ukona wewe mumene muno kwa ni njuga atiriri aciari mungionia mundu tondu ti ati ni kwenda airetu aingi ti kwenda mundu endaga gwikora ati ni agire mwana asa nikiora na airetu nginya thiku ici maragite guoya nginya marutagenda tondu riu urakigira kwanyu atia mwana umenwo uhurwo wira ni ukuragwo riu kira giatumite nie njure ni kwirwo ati twaturatwiragwo nawe ungikagia ihu guku kungikaga mundu ngamutinia mutwe riu nikio giatumite njure so aiko muciari no kuhota kurora mwana waku hindi iyo gatirifo kaugi ni agianda umukamu encourage hindi iyo tutiakiwa ire tumugienda asa tiege mugienda mwimishie aca no kungi happen uguo ri ukamu encourage ukamuonia ni afati onake no mundu tare agetiwe wa mbere na tiwe wa mwisho mahitia ni gucokera ukamuhe support ire yagirire ni ndikuona kai kungigia na message ingi tondu message nicio cirathi cigiciaranaga MC Ruth nigiuga atiriri
undu ucio wekika ri aciari ri ni ma support mwana ubio no ndungitumaga andu a maharagane ri ni kuringiririo mwana ke ore responsible tondu otore toiga ri andu matiko mena mind ati twathi gu create mwana mako magikenia in the process mwiri twageka atia agakora ni ageire nda matige gutindikiririo na matige kurumwo muno tondu na ona kiraraga mwana ucio ni iguaga muciari kana kiugo ukona ona kaba ona muciari ndarakwenda matunie monie ciana ici wendo wega biu na mamonie atiriri that's just a mistake na mehitia ni gucokera mahitia ciana icio no cia avoid kuingira into another relationship ingima mess koguo mangionio wendo haria muciini kuria ciari na the society itself mundu ucio ni ukore akiavoid gugeka undu tocio ringi no mathinikanio ni wohonaga mundu ucio ni athi gwetha githuri gia kuririra tondu ndari gap ni getha iki atia ihurio hindi no we watuika muthuri ndari wira ni we urehangia ri rucio ni andu magire gukuhingica na gukunja wa mbere ndari focused muno tondu ndamenya kira kianduta mucii na ndamenya ndatiga mwana wakwa na baba wao nyumba mari oika koguo focus yakwa eri straight ni ndathi gwetha gia kuria na gia kunywa koguo ndire handu ndakorire te mind yakwa ni atuika interrupt na ni undu twaikarite thi tukarikanira nake koguo ndari rindi ona ngiuma njari goal yakwa niki ndathi gucaria mbeca ndire undu ungi ndathiuka koguo ndiagirie na any interruptions ni tondu ndari focused which I thank God for that tondu kawaida no gari ni hakwa ri I guess kwitikira ni kwa bata na nie korwo ni ndaheirwo that environment, that good environment ni nda support emotionally na financially I guess ndingiathire kuria idea no ya kurani ya kutengerera a new relationship kutengerera mundu uria ndakorire mundu uyu ri ni aranyenda na ni aranyonie ni nguguteithia na mwana waku kiu nikio giatumire ngiona by the way ri tondu haria muciari ndarenda ri no uyu ni arahe handu ingiikara ri na ndigutinda nginogia andu itu ri kabathi haria nikio ndamikire ndaikarire thi ngiona it's the best decision at the moment only because you didn't have support right no emotionally ri I guess ni mwene ni ndeitikirite tondu ni ndari nginya na chance iyo ya naweza toa hii mimba to make my family happy or anything alafu tondu ithe ndarenda mwana ri onake yani murigo uyu wothe ndina solution no ndaikarire thi ngiuria riu ri no ngari ni woka haha mwana uyu ni innocent gutire mahitie namo wa muruta alafu no ngoka batare mwana ngacoko haha ngicompose ngiona tondu ni magikuraga aria ngiri ona uyu no agukura o environment yo iria gukora no ni hakwa ni juga Mungu amenisaidia prayers zimesimama na ni teithitie ni shideithitie muno kairetu personally ri tutie ndikuingirira mwena wa gwito muno no na mwena uyu ngiriu uyu ndagiireta andu acio ri maita maingi ni mahitagia maga gukuhe support muciari ni akuregaga ta mundu mena ni wamenya biu ni waheanire ihu ri uranyitana na andu acio we ndungihota kumenya he kaundu ngika tondu nie ko ni manyitire uguo ri maundu bangi matingioneka na andu acio no mokire thutha-ini kunjambi makiuga ndahikite kiki hindi o ndahikaga wariku niki wekite nigetha ndigathi kuingira mecire ta icio agikuhikia ndamenyete like my uyoka kuhika ri si obviously ko wina mwana ri makiu ni wari na mundu na ni mamenyire riu goko tondu no kundahikire ri o acio matanyendaga ri kiu wokire gwika nigetha aciari manjitikire ri no kio ungekite ndakugira mwana waku wa mbere ti kundeaniria then afterwards muoka kuni blame no nyita ati niwe wekire ati ukarigana mundu ni agia nginya yo postpartum twariririe depression no nyita we wiki we uroi kawira gaku kiki ndui maundu maingi no nyita mwena uyu ngi waciari turi korwo fiu ma ndaikaririo thi ngirwo no mwana ke uria aciari ni makurega mwana ke ahana ona ndingeingiriri mess nigetha hike okuo na ndingeingiriri mess nge mwana wake ri okuo ndingiri handu hangi haraihu so uria kuringana na support ya mundu niko kora determine mundu nginya decision area exactly hau ni ndanyita ni tuiguithaniria riu turenda kuingira kaundu-ini kangi during period ino ri of course if you have a partner nirio koraga athuri ingi ni mabirie kuma nja issue ino ya conjugal how did you guys deal with it Agi
ni ndirikanaga rithendia kwira mwana uyu wa keri mwana uyu wa keri rithendia kwa ndagira kihiko-ini na ni CS CS kwa jeo ni mieri 6 kana igana reke tuge iragwe 3 kuhona wega no ni ndiamioire 3 ni ndaumire ndarika ndaumire thibitari 3 bado muda ikugeria uroria kwenda ni ra depend no wanyita riu ni hindi no ndauma thibitari ri ati riu ni turahana ka ndaingerio box yani no na kudil na narcissist ni andu aingi ni moe uria mekaga ni moka uku gaslight riu ukonekana riu ni mwacenjio ukona riu ngwiciri ni ukaingira box tondu ningi ni wagia mwana ungi riu nona ni wanji kwendwo kk ndaingeria box teki wiki yake na CS ni no na ni personally ni ndendaga tondu ndakeigua riu ni ndendwo ningi ndake gaslight haha aku gaslight na wendo no tutiagithia kuria kiria mwena mung'ethaniro ni hau iguru uguo nigetha mukinyitane you know single mother riu ona ndwakirira mundu giperiod kiu ndigwiciria ni gucangia adasi kaundu ungi ni nae ni point ni hau gwiciria ngutigira Ruth tondu ni ndari wiki all that time na mundu hari okire ngithi gwake na mwana wa mieri ina ri nilikuwa nishahili mimi nilipewa mtoto normally so na kuhili gwakwa kwari na ihenya tondu ni ona daktari na jede na nilikuwa mkubwa kwa mwili wakwa wakile ndihili na ihenya ni yako within the first 3 weeks nilikuwa nimehili no na ino tucagire na point ya riri mundu wari nake ri you know mundu daki for women ndikwaria for men tondu ithi mundu mena macemani na mundu haria na riu like for women is this mmepatana after mieri ino ena wagia mwana mundu nigetha mukore ningi riu ni mwambiriria maundu maya ri did you take long kwijikubari kwiheana kwi mundu uria oni personally tondu ni ciari mugucemania ni undu wa ukumwitikira ni undu wa situation yaku no mwoe na challenges icio cia ni ndari na challenge muno tondu wa mbere ni ndoka ni ndakora day welcomed no ndire itikira from within afu ndina bado minds that nduri muciari angigoka kumenya ni ndoka ndaingirie relationship ni undu wa finances akumitika atia koguo ni ndafaitire na my thoughts for almost a month kinya handu akinjira depression itakumaliza accept yourself ni ndakinyire riu ngiona hii ni maisha there's nothing ndina mundu haha kila mtu akona feelings no ni ndatikire time I took almost a month lakini ni alinivumilia sana tondu onake ni onagona ni ndirahana ta mundu ratukanirwo MC Ruth yo kudirwo atia na husband wa mbere ri ni hakorwo he haritũ kwanjia rĩngĩ na nĩ heragwo after waheo mwana rĩ ũgaikara rĩngĩ 6 weeks ũkona ndagĩtarĩ tondũ wa family planning na nĩ kũdipendaga o mũndũ he family planning ĩrĩa akĩhũthĩraga ũguo haha nĩ ndarĩ na guoya wa rĩrĩ ingĩgĩa ndengi na kana gaka bado no kanini na family planning ĩrĩa ndahũthagĩra by then rĩ ndingĩajikubalire ingana kĩronda kĩrĩa ndarĩ nakĩo so I was to take a period ya rege mwako mwingi kahi kuguo hari nie ri ku get back kuhe muthuru wakwa his rights ri it was a challenge ntonde ndigagira ingigia ndenge hinjite ri ngai wakwa ri kuguthia tuhathari guguthia atia so it wasn't easy for me but by the grace of God ri we had a communication with my husband to know how to deal with it and with time after like 2 months hivi we were back to normal it all depends with whether the man is understanding you or not but ni hakorwo hari harito ni tondu wa those factors iria ndagweta to get back into action of which no menye no nginya githi na mbere tondu ati muri ona feelings cia nyinyi so ni hafataraga a lot of maturity inyuere mukaingira mumenye the way forward tondu mundu no arafatara na we no urafatara niguo yes Phoebe nire ndu twakinya hau ha mwana ndao ni muno niki what's up gwiciria ni discussion ni arikira muno ni hakwa ri riu twakinya hau ri niho mwaki wakanire gwakwa ugiakana piu tondu gwiciria atumia ingi mundu thibitari akiheo mwana ri ona ni wiguaga ngai
ni ndigacokera mitugo yo ringi ni uria wiguite ruo ni ngwiciria ndametikire serious muno na ndakinya mucii riu ni ndeiraga ngoca more niguo atuma njone ruo ruru ruothe ni ndikwenda nake ndandacandire ati ni fatie kuhiri kwanza understand okay ni ndahirwo nomo na koguo ona ni ngiatikire ni ngiacokereire oro na ihenya ngwiciria ndiahirwo time ya kuhiri muthuri ucio ni ariganirwo ni aregire ku understand ni fatie kuhiri na akanyonia yani ni agianyonirie atiriri it is easy take it easy nona tondu nie ni ndakuite undu ucio no ritu muno like uguo the daina utuku mugima na muthenya uyu ungi arafu ni undu wa sama tu riu rucio ningi njoke haria asa tondu nie ndakihirire na ihenya ndahirire na ihenya within a month ndari muhonu koguo ningi acokereirie undu uria na ihenya muno na nitungia enjoyaga kama kawaida no riu ni tondu wa kira alafu uria riu arani treat kunyonia ndari na wira wakwa irio ni atiga hau ndaigwa ni nguria ndaigwa ndikuria koguo ni njoke haria ringi atumia niguo twiciragia ingicoka haria ringi ningieke kangiri no guo kungithie ya ngwiciria kiu nikio uguo niguo muthuri ni afatie gu support mundu athuri ni mafatie muno gu support mundu magakorwo hau emotionally ya onokorwo mwina mbeca muthuri akoragwo hau emotionally ya wow topic ino the ira rotate through around emotional support na aria maga na financial support nimegukora makihocia hari mundu uroka na financial support na thinga hu niho nginya iritu ingi aitu akorera mundu ni aheirwo ihu high school oka ndari stable acemania na mundu ngia mu promise mundu ucio nake ningi amwikira mwana ningi ni awamutiga athie ningi ekora no ngi wa gatatu yeah it's a pandemic ni kurathi gukaritoha riu ri we are winding up there to topic ya riri normal and I know hapa we have CS mothers we have normal mothers na nyue next mutie mundu agucemania neriko uge prefer ku NY tabia na ema charity ni hakwa ri ni hakwa tondu ciakwa cieri ni normal so far so good normal ni koragwo ijegega yeah normal ni kwa ijega why tondu uhirigi kuringana na jiguaga rejigwa CS na kuringana na gionete ni mikara ona miri 3 mundu agikahil kuringana uria kironda giake gigukihona kana how fast and even lifelong complications yeah no more no more mundu ahirigi na ihenya mundu ni ahirigi na ihenya muno to na ndia kwa ni ndahirire within 1 month ndari sawa anoge ndengeririe na ndengere yeah MC Ruth nyona ni ndi wa nomo na no nyone njega tondu kironda gati in fact no moti andu othe magiaga na scratches icio ni kuri mundu ugiaga na ndanaguraria to muno mostly ni mwana uguraragia mundu na ni ukoraga mundu ucio within a month ako totally healed na tondu twana ke interact na andu a CS ukaigwa mundu ucio agikwira nginya miaka na miaka kironda kiu ni githia gikarumuka na kingiaga guthambio wega ri ni gikosaga thina ungi koguo na sometimes ukoraga ni condition kana ni kiundu gia tumothie through CS the choice although ni kuri andu magikaga choice koguo ingiuga hakwa ri no muno ikoro njega tondu wa heal no wa heal okorwo ni CS ni ukoraga nginya ni urarimitwo ku lift indo kuinamirira ina limitations nyingi muno gukira mundu uria ugeire normally Mugari okay hakwa ni ndahirwo normal and I prefer your normal my mom was a CS mom 10 years after our last born ndaigwaga ki complain mugongo na after some time that CS scar niyo yokire bado ikimurehera cervical cancer that is what made her late saini she's late lakini personally I prefer normal experience yako ri mwana wako abere ndagire normal na yari so hectic tondu niere ndiahingukite uguo yambirire force ngiheo ndawa cia gwikira bado ikuni ni gikibidi ni nda induce mai mara macio mai nigetha riu ngihinguka na ndahinguka still ri no ndarengirwo na magathi haya wakeri nake ri ndageire na CS tondu ndiahingukire at all no igua nginya haria mundu igua ati ni akinyira at least 4 ni ndiahingukie ndathire CS na kindu fane ndathi CS ri he cindano mundu athecagwo ngongo
ngero inua mugu ngoya inua ingine ndiagandire na ndire nginya muthi ndata uko niki ke happenire to ni ndiagandire ikibidi makinjira mekunjikira dawa haha mukihaini uyu nitamuka tukigua na mtoto already ugu ni ndekirio dawa yo ngeriwo ugu ni ndagandirio mwiri mugima ndagonirio kuragwo ugu ni ndokirie kwina mwana ugu ni experience yakwa personally ri ndinge prefer no mona ndinge prefer CS ni bora matuge ciana no tuheo mundu aheo kana wega tondu at the end of the day no nginya turike gia ciana na andu matigaye kuga ati horo wa uyu wa CS aga ndaiguire ruo ti mam ni mam she's a mom of her children uguo othe ni atumia no othe ni mami a ciana ciao uguo we tiko hehega tondu haha it's just a matter of life and death nonyita uguo andu ni matigaye criticize ati CS moms personally igwa ni thiete through both of them ana mutumia wako no wa CS okay ndu ukenda kumudiscuss atari haha riu ri as women do have to ni now as women not as single lady as women ni ate murafiri thirikari ingika wegega ukorwe kiimarisha service delivery kuri atumia hidio maragia ciana what should the government do better or maybe hena mundu wa thirikari uko kirora podcast ino katobia na nungania aroneka etereirio gwaro gethire okay ni hakwa ri ndiguthio na kwi thirikari muno but I guess some nurses are too harsh financially ni sawa tondu mundu agicaguraga thibitari iria ukwa afford nona no ni urakora mundu uria arakwamukira ri arakwamukira like it's a sin nitakuhitia wahitirie niguo gende no wina ruo mind yaku ndekoragwo igiciria undu mind yaku ikoragwo ndiri hinguka ri heo mwana uyu ruo ruru ruthire afu gakora mundu uria urakora ri mukoraga kwariria uru ni personally diaririo uru nilipata watu wananiambia mama vumilia kila mtu anapitianga hapa akuonia support ginya nawe ona ndungiugabu kana wewe yani ni kugabu yes lakini huta misbehave juu mtu anaku welcome so I guess nurses ya ma doctors ona kono gutumira ruga njuru ri mundu ndagakuonie harshness agi personally ri Ekejuga experience yakwa tairu ya CS ni njiguaga andu atene makiuga mugongo kironda ni githia ikarumuka especially kwina matu thaici ri ni ndira feel ni kwegega tondu nie mugongo ndikwika ni nie by luck tondu ndaherekire muno ni mwana wa mbere ndalibire for 10 hours na nona ndiagibaindikire ati no ndagitinirio nona uguo nie ya thaici ndikwika ni nie tondu nie mugongo ati kironda ni firagire ri andu atene ri meko CSA ri matie na mundu wa kumarora no nginya ucokereri wira waku ihenya so ungihe kironda kiu time kidogo tu heal tu nona wa heal ni uguo ni ndirirumukagirwo ni kironda na nditurogo ni ngongo maundu makwa ndika tari ndahura nguo na mwana ngongo mai ngukua ihenya so ni ndiona kahena thina ha thirikari netero igwa thirikari na kana mathibitari maitu magi improve guteithiriria atumia makigia ciana beat normal beat CS maundu mataru mostly ndiakiuga private hospitals ni public hospitals ni njuru no thaingi ni uthia ukarora mataru ni ya mwana wa mbere ndabete gutwaro ku tondu ni maikite uria ugathi wakora makundu makuhana uria kurenda nona ni mabati kurora kundu ku tondu guku ni andu atumia marathi kugia ciana bakwa kwina indo citikite gutire waigua rero gure kindu ta cotton wool na ni emergency magutire ni witeithie na njira ciaku ugu ni mabati kuongerera equipments nginya thibitari-ini wa msuru ningenda kuga atiriri health department ri wa mbere okoro ni public hospitals ri kuheo mwana gukorwo gwi totally free nigetha cost ino ona mundu waigua ni uguthibitari kuheo mwana ri na ndigakorwo ati free na umatuike negligent ati tondu nduri kindu urarihira ri ndugutikirwo kia gucoke gukorwo kwina department cia pre counseling utana heo mwana ri uga prepare ma nimo maundu mari ungi expect during that period ya labor no kerwo after wagia mwana ri maundu ma ni mahanikaga nigetha ona undu ucio ungigagukora ri ni ukamenya kaundu gaka ni nderitwo no ukabuatiririo tondu ni ugucoka okuo umere ni ni ndirekoria na kaundu karia ndeithiai na maundu mu mangikorwo me available in our hospitals na makorwo ni affordable kana thirikari ni rakita ri ndigwiciria
mutumia no ekore akigia nginya guoya wa kugia mwana nĩ tondũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ andũ arĩa ndathiĩ rĩ obviously they are at my disposal nĩ rĩu nĩ ũkoraga okorwo nĩ counseling icio rĩ session icio nĩ irĩhagĩrwo ngakorwo okorwo ndirĩ na ũhoti rĩ ndikũhota ku afford kũheo mataro marĩa koguo korwo thirikari no ĩkorwo biũ ĩ generous na atumia mamenye this is life you are giving na your life matters na the life of this child urarehe rĩ bado it matters koguo atumia matuike prepared guko kwina sections cia counseling na atumia maerimishwo kabisa na okorwo nĩ ta leader mama rĩ condition nĩ iteithagia mũno ugakorwo at an early stage rĩ nĩ uramenya all my process okorwo nĩ clinics I'm catered for yes wow Charity ningiuga atĩrĩrĩ Charity nĩrega ningiuga atĩrĩrĩ ga process nĩ gaka mutumia mũritũ rĩ korwo no kũhotekeke rĩ ndagĩtarĩ nĩ marorage makarora atĩrĩrĩ gukorwo na ga process mundu ararorwo kerwo akarorwo atĩrĩrĩ hihi mundu no agie nomo kana no agie na angĩgĩa na CS akaroragwo nigetha ihinda rĩrĩa rĩgĩkinya rĩa kũgĩa mwana rĩ mugakorwo mumenyete mundu uyu ndakũhereka muno no kwĩ andũ marahereka muno ugakorwo no arĩa ruo muno gacoka rĩngĩ ũrĩthiĩ CS na ta rĩngĩ ugakorwo yani ona atakũrorete agagũtwara CS agakoragwo hena ga process kau ka kũrorwo kana we no ũgĩe mwana wega nigetha at least matige gũteseka tondũ hau nĩho atumia aingĩ marakwĩra wow tunyihie mortality rate wow niĩ nani ngũkiuga atĩa niĩ ndongerera maũndũ ũhoro mũheanire wothe no nyende kuga thirikari especially mahinda maya nĩ kũrarĩ na leader mama mama nĩ rastripirwo off nĩ mũramenya thaa ici ndĩrĩ kuo thirikari nĩ ĩbatiĩ yũke na policies cia gũteithĩrĩria atumia aitũ kĩhinda kĩrĩa makaga gũ-struggle thaa ici kwĩna tough economic time ona ithuĩ rĩu haha ũhoro wa kũrĩha rĩ harorwo ta rĩu child birth igakorwo ĩ free unless mũndũ akĩenda gũthiĩ thibitarĩ public na yatuĩka free rĩ ĩtuĩke free in public hospitals na ona medication na hena kĩndũ auga gĩa bata mũno agĩ nĩ ingĩrwo nĩ kĩrĩa hena kĩndũ MC Ruth auga gĩa bata mũno ũhoro wĩgiĩ mental health ko thirikari ahota gũcetera atumia aya aitũ deski rĩ kũrĩa mũndũ agĩrĩire mwana rĩ ka postpartum gagĩthi gũka mũndũ nĩ athimirwo amenyeka nĩ karoka rĩ no tohote gũcuia maũndũ maingĩ mũno tondũ ka postpartum kare no karehaga thĩna mũcio akorwo mũtumia nĩ mũhetanĩrie nĩorire kwa mũthuri hĩndĩ ĩyo othe agakora mũndũ ramwere wa makĩria akehocia hau rĩngĩ ũkahanĩka maũndũ matũma nginya kĩhiko gĩake gĩkawathira so I think government can step in maũndũ ma psychological mental marehe counselors kũrĩa thibitarĩ magateithĩrĩria atumia aitũ na rĩu topic ĩyo mũthĩ nĩ yathira mwĩroreri I think no tũhe maoni mwena wa comment section twĩre mwena wa mũndũ ũrĩa tweka show twĩre gũtũmania ndeto ĩkũhanaga atĩa mũndũ anyitwo nĩ kĩhoma haha tũkũmũgũrĩra settings nĩ araiguĩka Mwana kareterera haya gake ati. Episode ya mũthĩ ya gũcengemania ndeto and of course tunawapenda sana. Give us a topic, give us your views to support na njĩra ya gũtwĩrorera na gũshare video ĩno. Kĩndũ kĩngĩ tũgwĩka rĩu nĩ tũgũkorwo na kaũndũ ga kũheana parting shot mũndũ atĩrĩ ekaga mũndũ kwenda kũheana namba yake ũrĩa angĩkinyĩrwo. Twambĩrĩirio haha nĩ mũndũ gwĩtwo Phoebe. Mwĩroreri wa gũcengemania ndeto ndĩ haha tauguo njugire njĩtagwo Phoebe Kuria kana Jerry wa Kuria harĩa Facebook ũragora na Favored Phoebe TikTok njĩtagwo Jerry wa Kuria ndutaga wĩra na property management ũngĩkorwo hau wĩna nyũmba yaku nĩ ũrenda tũkũmanĩnjire nĩ ũrenda tũgwethere ya kombori nĩ tũrutaga wĩra ũcio twĩta agents namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 342 953 0705 342 953 thank you karibu sana next thank you muno ni nani njĩtagwo MC Ruth KP na otoguo rĩtwa rĩrauga ndutaga wĩra wa gũtabania magongona ũguo ũngĩkorwo wĩna igongona rĩaku hau no ũnjĩhokere ta MC ũtabanĩrie igongona ũhiki ũthoni birthday ciothe waigua pio nĩ call my number nĩyo 0710 437 618 na ngai akũrathime
Twiko no ngari na no ngari ndenda gutuhe namba ndiũ nĩkĩ. Rĩu rĩ, niĩ njĩtagwo Nũngari wa Gĩcũrũ kana Nũngari eci. Platforms ciothe ndĩtaga Nũngari eci. Rĩu namba ndikũmahe. Ũgũtinda ũkĩmahe. Ndikũmahe. Ndũkwenda kũhio. Amatikangie. Agi mũndũ wa kũhaya. We niĩ mũthĩ nĩkanyitũkia. Niĩ nani njĩtagwo Agnes Mbũrũ. Harĩa Facebook ndĩtaga Agnes Mbũrũ. Ũngĩkorwo wĩna kawĩra na nĩ ũretha mũndũ wa kũruta, no ũhũrĩre na namba yakwa nĩ 0111 926 488. Mwĩrorere ibindi ici citũ na ngwĩhoka hena mũndũ ũgũteithĩka nacio. Nĩguo. Karibuni sana. Wow, asante sana na tucemanie next weekend. Mwiroreri ndagikana muno ndo akirora show ya muthenya wa umuthi aiko wi hau wi partner no wende tuigage nyamu cia kuhatho tugithi na mbere na show ino itu no nginyira kuhitukira 0717 023 995 ino yetagwo gutengemania Deto Podcast. Hamuna saik gutengemania Deto Podcast. Tucemanie next Weekend. Next Monday. Ndio tukerorerwo. Aya, bye. Bye. Napenda sana.